Tondũ karũgano gake nĩ mũkoi. Nĩ ti wega ũguo? Ndũkĩoe karũhĩ gaku ĩka ũguo. Ĩka ũguo. Tugire twathĩkanĩre. Rekia kamwe. Kangĩ. Ga gatatũ. Nyitithania ũguo. Thank you. Karibu sana Mr. Wonderful. Asante sana wa wa Kĩmũtho. Ndamũgeithia mũrĩega. Nĩmwageithĩka kana mauga ndigane nacio? Ũhoro wanyu. Thank you. Tũikũhũrĩra wa werũ wa Kĩmũtho MC rũhĩ rwega. Thank you so much. Tondũ wa kũruta wĩra mwega. Ndoka na gĩtĩo kĩnene gũ support my brother Barabara FM. Tondũ ndĩmuonaga nĩnyonete wĩra ũrĩa mwega akoretwo akĩruta na mũndũ wothe wonaga nĩ harĩ harĩa ambĩrĩirie koguo niĩ ndoka gũkwĩra congratulations na Barabara FM nĩ gũthiĩ kũraihu tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ mũico wa barabara gũtirĩ mũndũ ũĩ mũico wa kĩ wa barabara actually ona arĩa maugaga barabara ĩno ĩ haha ĩno ũiguaga mũndũ akwĩra ĩno ũngĩthiĩ nayo ta rĩu Thika Road ũngĩthiĩ nayo gũtwara mũico ĩngĩgũtwara kũ kwĩ mũndũ ũĩ ũguo no taguo andũ matakamenya mũico wa kĩoneki gĩkĩ tondũ Ngai ũrĩa watũmire ũmĩte Barabara FM nĩ amenyaga kũrĩa agakwambĩrĩria na kũrĩa agagũtwara na ngũcokerie ngatho mũno tondũ hena rwĩmbo rwakwa wekire tũinĩte na Bishop Ibrahim rugaga we wĩ ngoro ya kũheana rathimwo na weka kabindio kau wohete kĩremba hĩndĩ ĩyo nĩ gatrendire mũno na rwĩmbo rũu rũgĩthiĩ mũno na nĩkĩo ona nyuma kũraihu ndauga nĩ ngũka nĩgetha ngũ support na njuge Ngai akũrathime mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Yes. Ũguo niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kwaria ngwendete o kuga ũguo na njuge nao andũ arĩa me gũkũ arĩa macapotaga ũũ twĩkaga nyitĩrĩrai mwanake ũyũ biũ he hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte gwetha wĩra kambuni-inĩ ngĩambĩrĩria ngĩambĩrĩria handũ hetagwo Newell Kĩgoco online na mũndũ ũmwe akĩnjĩra ona tũhũ tondũ ndiarĩ na following ma hĩndĩ ĩyo njĩra ona tũhũ niĩ ndikwenda no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ ona njĩrĩte ndekwenda ona tũhũ he hĩndĩ ĩmwe okire na ndiamũrutĩire tũhũ na nĩarĩhire goro ũguo njĩraga mũndũ we platform ta ĩno ĩrambĩrĩria thaa ici na yambĩrĩirie na ĩtarĩ established mũno ndũkanamĩhũthie na ona ũngĩkamĩhũthia ndũkanere mũndũ ndũkanere mũndũ ũcio atĩ nĩ ndahũthia ũguo ũreka tondũ mũndũ ũcio wanjĩrire ona tũhũ ndangĩenda ndĩmũrutĩre hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũmũrutĩra ngĩmũrĩhagia ngoro yakwa still ndĩarĩ theru tondũ ndaririkanaga ciugo irĩkũ iria niĩ ngwenda gũgwĩtĩra kambuni ciothe Ngai aromahe wendo wa gũkũnyitĩrĩra nĩgetha nawe ũrute wĩra biũ gũkũ wĩtũme biũ na ũhinge matũ ũndũ mũthenya ũrĩa Ngai agũkũhe mbeca nyingĩ na Ngai akũhe rĩtwa inene no rĩa andũ makambĩrĩria kũria wenjagwo ũguo nĩkĩ thaa ici kwĩ mũndũ ũngĩũria Aca. Ta rĩu niĩ thaa ici no ũigue mũndũ akĩnjũria ndoka na kĩ ndoka na taratari nĩkĩ ũigue mũndũ akiuga mũndũ ũcio rĩu maũndũ make nĩ mathũkire mũno ona nĩ wona ũrĩa okire igongona no niĩ nĩ harĩa nyuma na harĩa ndaingĩrĩra na tondũ ndingĩkĩamba gũcoka mũciĩ ngagetha iratũ atĩ rĩu nĩgetha njũke rĩ githĩ ndingĩagĩũka o ũrĩa nyuma koguo ihinda rĩrĩ twambĩte kũrio ciũria rĩ we focus na wĩke ũrĩa ũreka atĩa ũreka ũguo nĩ ngũtĩĩte mũno Ngai akũrathime Ngai arogũtongia indo iria ciothe wonaga njega na mũndũ Ngai arokũhe tondũ nĩ mwega Amen. ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kĩmotho Ona ngwenda rũgama hau Mr. Karango tondũ ngwĩraga wĩra ũyũ no we ũkĩte ũbundithĩtie ũguo na no wega nĩ twakinya ha kũnyitĩrĩra my brother nĩ ngwenda mũndũ wothe ũyũ nĩ MC twanjĩtie na MC Gĩkarati Gĩkonyore na wa mĩtĩ rũgamai haha he Karango. Rũgame tu hau. Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũrutaga wĩra wa MC rũgama. O wĩ MC rũgama. Karibu sana my brother. Ũka haha. Tũthiĩ harĩa. Tũkũrũga hau mbere. Yoro hau. Ĩragwo yambagio nĩ ihĩĩ nyene. Na nĩndĩramenya twĩ ikundi na no nginya twambe tuonie andũ aya atĩ ona ithuĩ nĩ twendanĩte na nĩ tũnyitanagĩrĩra na tũtinoga kũhoera mũthuri ũyũ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa aumire ona kũrĩa auma kanitha Ngai amũteithie oka andũ mamũnyitĩrĩre. Ĩĩ tũrĩ o hau angĩkorwo wĩ haha na wĩ mũini rũgama twanjĩtie na my brother ũka ũka haha rĩu nguonie harĩa ngũkuohorera. Ndagwĩta ũgoka na gĩbeti nokorwo wĩna wallet ũgoka nayo na thimũ tondũ nĩ twakinya karaini kangĩ na no nginya tũnyitĩrĩre Barabara FM. Ndikwenda ũnyandĩkĩre kanamba kau tondũ ndigũtinda ngĩeheria acio hau nĩgetha mũndũ ũrĩa ũratũhe na cash no kuoya nguoya nake ũrĩa ũgũtũma na thimũ ũkwamba wĩkĩre nĩgetha ndoka harĩ we no message nguona. He mũini ũngĩ uma haha, angĩkorwo wĩ mũini rũgama. Kama wewe ni mwimbaji simama. Kaa mbere. Kama wewe ni mwimbaji simama tu. Tutanakinya nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ aya. Reke ithuĩ twambe tuonie andũ aya atĩ ona ithuĩ nĩ twendete ũũ twĩkaga. Angĩkorwo wĩ mũini na nĩ wĩtĩtwo nĩ my brother, koguo wona Mwangi oka aina acoka atũhe indo, nĩ tũthonge mwena ũrĩa, ngwendaga tũthiĩ mwena ũrĩa hanini, twende pande ile brother. Kama wewe ni mwimbaji, yeah. Ngwenda tũthongathonge hau kamera. Twendaga kuonia andũ aya ona ithuĩ atĩ ona tũkĩmeta, ona ithuĩ enyewe nĩ twambaga gũkorwo twĩyendete na nĩ tũnyitanagĩrĩra. Nyandĩkĩra tu namba ĩrĩa tũratũma hau na ihenya. Na no nginya andũ aya othe ũrona maikarĩte gũkũ, ndingĩenda mũndũ aume atasupportĩte my brother. Na no kũrĩ andũ mekaga ũguo atĩ we waigua nĩ gwakinya nĩ gũsupportana, ũgakora nĩ kũrĩ andũ moyana gakundi ka andũ atatũ mũkora. Wora wathiĩ kũ? Rũciũ watwĩta rĩ, ũkenda tũgoka gwaku na tũre. Angĩkorwo nama nama na mũbango-inĩ waku nĩ ũkũmenyete atĩ my brother nĩ agwĩtĩte nĩgetha ũke ũmũnyitĩrĩre, kaba ũke ũkunye haha ũnjĩre nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na nĩ ngũkũhe rũtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. DJ wapee kifungo moja na chorus hau hangĩ nĩ tũkũmenya tũgũka. Ithe ti hega. Karibu my brother. Ndĩna mũtumia wakwa rĩu ngwendaga geithie andũ. Ndirĩ mũgeni gũkũ ũguo, nĩ njũkĩte, nĩ njũkĩte Anita Alex, nĩ njũkĩte. Nĩ kwarĩ arata akwa gũkũ metagwo Nyacirimu ya Bishop Kiengei, nĩ ndamahea marĩ ambassador akwa na nĩ ndĩrenda kũmabuata gũkũ. Nĩ ingiuga harĩa marĩ mageithĩke. So mũtumia wakwa geithania. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Miriam Njoki. Thank you. DJ tupe wimbo. Thank you. Mahũrei makobi mega. Mahũrei makobi mega.